Nĩ makĩria ma mwaka ũmwe rĩu kuma rĩrĩa waki werũ wa iharo ithano guothe bũrũri-inĩ wahũrirwo mwaki, kwambĩrĩria kĩharo kĩa Nyayo, Kasarani, Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, Kipchoge kaunti ya Uasin Gishu, oro ũndũ ũmwe na Kenyatta kaunti ya Machakos. Hata si mwezi mmoja ama mbili, hii ni karibu miezi 5. Noro na thengia ya Kenya kwaga mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia CHAN nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ, no kĩharo gĩa Kasarani kĩrĩkĩrĩire na gũkinyanĩria ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ kĩama gĩa FIFA. Wathiĩ kaunti ya Uasin Gishu kĩharo-inĩ gĩa Kipchoge, ene kandarathi nĩ matiganĩirie wĩra kumana na kwaga kũrĩhwo nĩ ministry ya mathako, na rĩu gũkĩrĩ ũguo waki ũkĩrũgama na gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Ni source yani. Ĩno nĩ mbica ya ũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩabatiĩ nĩ kũhana wona waki warĩkĩrĩra, no ndagĩka-inĩ ĩno waki ũrũgamĩte gwa kahinda ka mĩeri 6 rĩu. Mbica o ta ĩno ĩkĩoneka kĩharo-inĩ gĩa Kamarini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa iharo Saima Ondimu nĩ rĩringĩte ihiga. Ukiangalia sahii karibu three quarter of the region ambazo zinatoa top athletes, si it's not well maintained in terms of infrastructure, sababu ukiangalia serikali inajaribu pakubwa kuunda malami kama hii, but this one to athletes inatusaidia economically, lakini si kimazoezi. Huwa hatutrain kwa lami sana sana. What we urge the government to do ni waunde track, track nini, track, mauwanja uwanja mingi kuja mahali kama hapa Iten, we call it home of champions, but hatuna uwanja. Unapata sahii tunaenda Tambach, mara tunaenda Eldoret. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, mũciĩ wa kĩrabu kĩa Gor Mahia, nĩ gĩateanĩirio na ngucanio nyingĩ gũtwarwo nginyagia kĩharo gĩa Kenyatta, kaunti ya Machakos. I might not have delivered the stadium at the times that we had promised. But if you look at our revised promise that we made, we said we'll finish with Kasarani first, then go to Kinoru, then come here. I want to say that as far as that promise goes, we've kept it. If you go to Kinoru now, it's in very good usable position. And now we are here. All the forces have come here. Before the 12th, this field Rĩu gĩbarũa gĩgũkorwo kĩrĩ mwena wa thirikari, kuona waki wa iharo warĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria thirikari yerĩire mũingĩ o rĩrĩ bũrũri ũrethagathaga gũtabania ngucanio cia arĩa matakĩrĩtie mĩaka 20 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.